Kuringana na riboti ya kamiti ya mwanya ya kuhurana na murimu wa kansa, namba ya arwaru na ikuu iria ciumanaga na murimu uyu ikoretwo ikiongerereka o mwaka. Dagitari Alfred Kamau uria ni mwandiki wa kamiti ino augite kansa ya nyondo, kansa ya muthiori, kansa ya mumeru na mara nicio itongoretie riri o mwaka andu 27,000 makuaga kuumana na murimu uyu nao angi 42,000 magakuranwo na murimu wa kansa. No tuge icio nicio kansa iria ithano tuonaga muno makiria na icio ithano ci hamwe irachangia ta kiwango kia 45 harĩ 100 harĩ kansa iria ciothe tukorwo nacio. Koguo tungihota gwika maundu ma kurigiriria na ma kuhota kumenya kansa icio tene itanathegea muno, no tukorwo tukinyihanyihia andu arĩa marakua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kansa. Mũrimũ wa kansa ũkoretwo arĩ mũrigo mũnene, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũnyihia marũrũ maguo na njĩra ya gwaka ceceni cia gũkũrana na kũrigita kansa o tene. Na nĩguo gũkinyĩra Akenya aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, Ministry ya ũgima wa mũingĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti rĩu nĩ ciugithanĩirie gũthiĩ na mbere gwaka ceceni nyingĩ o ta ũrĩa kwahoteka cia kũrigita kansa matũũra-inĩ. Should be able to finance cancer screening for targeted high-risk populations at acceptable intervals. This is the only way we can prevent the high cost of treating new diagnoses and advanced cases, and it has in essence contribute to UHC, whose main goal is financial risk protection. Ni wega thirikari cirie uria tungitrain oncologists tuoe andu doctors arĩa marenda gũtrain tumatware ona ko ni outside the country maikare miaka ya mayukara moke rutu mari aingi tondu horo wa kansa no rathi na mbere na kuneneha koguo nitukumanindi. Ona kuhanũrwo ũguo rĩu kũrĩ na mwĩhoko kuona rĩu thibitarĩ wa kũrigita kansa University-inĩ ya Kenyatta ũrĩ na macini cia kĩrĩu iria cirĩ na ũhoti mũnene wa gũkũrana kansa o tene, ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ Olive Mugenda aratarĩria. Problem ya turakoragwo nayo tene nĩ atĩ rĩu andũ matiracikanagwo tene, koguo kansa ĩkonekana stage 3 stage 4 rĩu na matingĩhota kũhona wega. Koguo nĩ ndĩra encourage Kenyans mamenye twĩna macini ici na nĩ igĩrĩ koguo gũtirĩ gweterera raini-inĩ. Watũma nĩ ndagĩtarĩ waku, rĩngĩ ndagĩtarĩ waku nĩ ara suspect hihi wĩna kaũndũ gatarĩ kega agagũtũma twa-scan rĩu nĩgetha ũkahota kuona results ciaku na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Andu.